como defender na jira ciothe ithuothe no kindu kire tungikania ati ni tugerie no twende ogongerere effort dikali ogerere effort region isho na yabirire wega muno na area iria marginalized leke gwire Mount Kenya region ni areas marginalized Nyandarua being one it has actually ni marginalized in many many ways kuduko no twende kukoro ginya kwina university mwaka na igiri kahinda gaka tondu tungiaga gukoro twakite infrastructure te no twage gukara gukwatuika ni twateithika thitima project cia thitima iria thirikari ya uhuru ikite ngwiciria ni project iria ciana koro cia bata muno makiria na hau ni waraturutire kuma hindi ya twari zero independent turaturaga for 50 years kogwo ni no demo congratulate tondu wira uria arutite thirikari yake arutite ya gutambia thitima ni kindu highly commendable aracenjirie economy ya Kenya ta kubucia kwa ritho no bado thitima icio itire ciraingira wega mici-ini kundu kuriku kundu kuria no twende cingire riu wega mici-ini koro project icio no tutigirire ni ciongongererwo central Mount Kenya region na Rift Valley ni getha cikorwo ciaingira wega ri no gukorwo gwiteithika tondu andu a area icio ni andu atongu muno ni andu mena indo muno makiria no nyende ningi pay a lot of attention he kindu itaramenya kana no ni ndirona kana hihi atongoria angi ni marakiona na andu aria me Kenya unity ya Kenya ni kwenda kureherwo kupirwo attention muno makiria tondu haria turakinyite ri twambire tugikinya handu bururi witu ukigayanio maita maya ugikorwo riu uguo toguo kunjirite kuri andu milioni ithathatu mangithura mundu ungi matirenda guthura uyu no matirathura uhuru tondu matiraga kumuthura tondu ni muru ni tondu ni mugikuyu tu oguo apart from that ni turonire kahinda gaka ga siasa tukinyite handu tugakorwo ati nginya ithue enyewe ni turanjitie kwona ta turagayania itukana nginya ithue ta tukinyire muci tukanjia kwigania nginya na turugongo riu hi ka unity kau no nyende muno muno miaka ina ona kura igitaro iratarago kati rurire fulani ni wa ikiria fulani rurire ni onne onne riu kwanza no nyende tukoro tukirona muno miaka ina itano ri hatikagi differences na ni gweda arore hau muno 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 na president Uhuru na thirikari yake arore muno ni wona riu nginya ni tukinyite handu kwi mwembu kwi mukirenyaga kwi mumiru kwi uguo iturugano tutu arore muno tondu riu thaa ici andu aria nao siasa mekwanjia mbara ya kuga ngano ungituika nga deputy president ngano andu ni mekwanjia kuheana indo cia 2022 no nyende akorwo akitigirira ati unity iria iturite I Mount Kenya region ni ya sustainwo na kindu kiria ngika ni gukura igukura na ni getha ikure ri kwi maendereo kwi maundu magirwo ni gukorwo maingiritio kundu kuu mangitota gutunyitithania muno tunge improve economy citu within andu ni megutiga pay attention muno muno na siasa cia kukura makorwo ni marathondekera tuthendi twao na magithondeka thendi ciao ri andu ni matigaga gutinda makiruga kwa kumenya nunu ona andu aya makoragwo meragwo ni middle class matikoragwo na siasa icio ya haro na maundu ta macio etagirirwo muthenya wa githurano athi ni getha akorwo agicunga miti koguo maundu mau angikorwo angimatindika muno ri ngwiciria maendereo ta mau ni megututeithia thitima icio ciambe itambe wega muno makiria maai niĩ reke njuge niĩ ni njuĩ hau ni hohoro ri maai gukorwo ni twanyita ni twagia na utheri wa maai wegega tucoke tukorwo barabara citu ta riu kuria gwitu Nyandarua no nyende gukorwo barabara iria nyingi cingirite urimi-ini ni ciakwo na ni ciakwo irike kahinda kega before hindi iria arauma ndiga itigatigwo gatagatĩ-inĩ tondu no cigitigirwo gatagatĩ-inĩ to improve akorwo ni ta githomo gitu tondu riu ni ndirakiona at least ni turerwo kuma Januari andu matigukorwo makiriha githomo no no twende tukorwo twina improvement ya githomo muno makiria on top of all that korwo no tuhote gukorwo tugiika kindu gitagwo adopt every home should have a key person utaithitio ni thirikari akorwe wira nike ngwire thina ratwe naguo na ni thina tuonete ground tugithie twagiretie guthondeka ka program kau tukagwa taru akone ta area cito cia kibibiri kana area iria tuwe turenda gutigirira o muci wina mundu wina technical skills ona ko ti graduate ina technical skill tondu o muci wina mundu urahota kuruga mahandu arugamirire muci uyu ngire mana nyama andu acio angire muci ni guteithika kahinda gaka ri ndiuwe kana ni niĩ ndirona na ngwiciria niguo kuri ugakora kwĩ mĩciĩ ĩrahinyĩrĩrĩka mũno ona tũkĩaria maũndũ mamwe othe na tũgĩcerebrataga mũciĩ-inĩ icio ciothe ũgathiĩ ũgakora kwĩ mĩciĩ ĩrahinyĩrĩrĩka mũno tondũ mũciĩ ũcio gũtirĩ irio gũtirĩ bithi gũtirĩ nĩ atĩa na wĩ central
Je suis allé à la maison. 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 Je suis allé à la tu es là, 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 tu Aya, thank you mano. Mathani. Kamira tuhurukete gukoro githoma message ya ila kuro ikigira. Nigeza tukuro tukigira break. Tumukine dumiridisho ojuri. Ya kuro mudroga ndake na muno kuwa na mheshimu wa jui. Agetike na maumiri na magidhurano. Nye terere 2022 drona jata yake egishaina. Na nakoro wa kiugari tuwari yake. Hamjabu ninya kudio wa Nairobi. Nani ya roshini ruwega. Nidhegio ne kugate jui ni ya radia wega huru. Tena aja NASA waende nyumbani yosho ni mudura rega na mirurugano ya NASA ili ya gidhite na abere. Kule ugira uga kemodo muriega, teoria muheshimi wa atere mae gathirega gotiri. Mae gathirega gotiri na farafara negudode kuo. Kukuwa ni ukoroki ya ni horo higi farafara isho amu ni urakia ya ta mudura menya ule ya mudu maikaida kumuena wanyadarwa. Nogia kauga tuwe hamwe muno neke gage jaga the comedian. Niko kuroge dhoma isho igedhudu wakai. Ndaka tarisho tuwabia tuikiri yohanini tuwa mukire domerilishi ya wajorio.